Hey, ndiwe kitwa deliverance ni komanda. Yedi. Nete gwathiete. Ti maundu imandage ngandika kumaira matai na mbeca njega. Wandiko maira matai na mbeca njega gwithia atia? To ndambite ngandiko mutumia na miha soul rest in peace. Tako wanjuko na guthambia indo. Na kura nguo. Hindi ndiathiete nguo no ndandikito kamukawa-ini. No ndakihurite nganguri tari mwe. I guess no gicicio kiu. Na kuria gwitagwo mawe mbiri. Ndandikito gugitwira agigita andu. Jua watu wote wako na mahitaji watokelezea hapo mbele. Ni ndakire amongst. Ngitengera to my heart was willing. Ngiohorwo. Riu tugikiara. Riu akiuga tuhinge maitho na mundu we moko iguru. Kihura ngita ringi agithaithana roho wa Ngai agiuka. He riu no rahinga maitho. Ni ndekuria uthe. Muthungu murunde. Muthungu ni arundire reke ngwire mundu wa Ngai. No aragia mukwa ngapi? Riu ri rora riu ndithi. Mundu ucio ndi ari hinya wa Ngai kama. Oh no, I believe he is a man of God. No nawe guku na uri kuma uri na ndakura ndianyute cai nginya ruci ndakura coffee iria ndahurio ma ni muthuri ucio. Ndakugeithia murori wakwa coke gunyita ugeni thiini wa tabaraite ya muthenya wa umuthi mweko wakwa ni tinamba korwo kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugikana kundu kuria guothe ukoretwo ugithi maundu maku mothe makoretwo makigacira ni njitagwo Ngũgũ Karanja MC mubui wa mbari ya marigura nyamukire imwe kwa imwe kumagia Barista Garden kuma gwa Trin Africa Properties Limited na gakiyoka maundu maku mothe no mathite namba korwo makigacira na maundu maku no mathite namba korwo makirungara na tugakwira ati ni hinde ria kuria guthi nambe ukorwo kigira broti njega broti cia kundu kwina mai kundu kwina thitima kundu kwina barabara kundu kuirige wega akuma gwa Trin Africa Properties Limited nigetha uke wone gukonekio tuka imwe kwa imwe muthu tukurehera tabarira kuma imwe kwa imwe kuma ro guku county-ini no na twina prophet uguo thiini wa rugendo-ini ruru ni muramuona ni ndeigire heo kaburana nigetha atige kuigua heho tondu ahetwo burana ne kwota na ukiruta wira ni mukuigua muthi show ni gukorwo ina ngurani titari ria atahetwo burana ukina burana njeru andu aku matigukiora hari uguo Never regikara ngeciria atiriri do you know we Africans we have high respect kuri athungu and you know that na riu ri tuonaga athungu tatari andu they are human being. Tari ni kai imagine ati riu tari mu Africa no eciria ati muthungu no aharwo no hinya kuharwo tondu andu ikioraga ati kana mie githaka yani we ni mami ya githaka ndio tutiritaga thungu like special being no matiara kumia githaka uria mbura ikomite andu ria gakioro nduraga ndura batheka baiga ati muthungu raria karati kari ni berekeire na gibindi you know the way we treat uhoro wa thungu imba ndiga atiriri uria tutiritaga andu acio like they are special being tondu menyo ona thinema-ini ya Kristo ri Jesu ni muthungu yani in short ndakuga ati muthungu ndangihura ndore kana uga ewa Afrika ndo akire gwa ragambia ndui bo Afrika ndangiciria muthungu rahure ndore sababu basi batingiani on a level ground tutingicirio alafu ningi tuticiiragia atiriri ati no hagie muthungu muharu utari mbeca in fact we wakire wana tumature thungu haru tondu we wandahire guku Kenya so basi abacho tukoro yani umini Ngũgũ wa Karanja tiri ndatumie menye kuri athungu bako mari hari how dare you athungu maranjarire ka kwa Africa baya guguotero ndayo athungu maraheo nguo ni kambuni nguo ni kambuni ithu twi athungu ndio maheanaga mbeca ni madona ona makanitha ona maria me Kenya ri ona organization acio kuibandagwo ni andu acio riu no imagine ukira ati muthungu ndari kindu ni igutha riu ni igutha irere muno ora inene riu ithu twi me mbeca
no tondu ni guku ni ngoretwo na andu makire Ruraya America ni enda kumuria na no ngithoma na documentary ngakiona ni kuri some street on America ona ku gutiga gwa thungu me street te mwendo ni ngiona riu athungu ati akomete hau wi kwasa akomire gitangari ngiuria no muthungu California ni kuri California no ya mwena ni kuri California no ni kuri Texas no na ni kuri Texas gwe maita meri otura kwina Runda na ni kuri Kibira riu Kibira yako uri ona matiri kindu gia kuria riu ngiona atiri nie ndingenda guthio ya andu cio barakomera riu documentary cio wakiona Okia ni kuri athungu matari ngina gia kuria matari kindu gia kuria metire mahirio ni thirikari mekuo riu ngoiga atiri uguo towe wiki reke njuge ti ati no ni ndikire muthungu ndiye tiga kundariria na thungu to tukire ona we guku muthungu ranyagaruka na guku batu aetwo nguo ri kambuni yendie migunda Ndo gituma kambuni ĩno ĩkĩmendwo ngugwa asa kambuni ĩno ya mwanya ithuĩ tũndira na indo legit no ndũngiuga nĩ njega ndũnakĩra twa njega tũkĩhanaine ndũnakĩra twana ngai gũkinyĩtie hau tiwe nĩguo kwa ngai kũrutĩte wĩra arĩa marĩ thĩ ngai nĩ amaigire makĩambarana na rĩu aya magĩkorwo meho rĩu nĩwona ndani ndaigua harĩ o kaũndũ ona gwĩtuo nĩ brand ambassador ĩyo nĩ ndĩrakĩona rĩu ndĩingĩraga nginya TikTok akiuga mĩgũnda gũkũ nĩkuo ũtekũigwo na magĩkorwo nĩ makwega ciringi reke njuge o matihũtagia o ona gĩtuĩka ndĩngĩikarĩte ihinda iraihu itakĩ ndakĩona matekũra mũnabi nĩ kĩarĩa ananyuaga no ndingĩkiuga atĩ nĩ andũ ũru na nĩwagĩkĩra iratũ cia rũgendo gaka nako getagwo Clarks gekĩragwo nĩ andũ arĩa meiguĩte na mũndũ uramenya ũrĩa areka rĩu ndũngĩrigithania gĩkĩ na gĩkĩ amba geithanie gĩkĩ no kĩronania mũndũ vision yake ndĩratuĩka valid nĩ mũndũ ũtarĩ ũremenya gĩkĩ tirabatara rangi gĩkĩ nĩ kĩa mũndũ ũragera wilderness mũndũ ũragera mahiũrania na mbara cia social media taingĩ ciĩrĩgĩte kũgerwo nĩ Karango wa Buraya ũcio nĩwe ũroga mbara cia nĩwe ũrutagwo igongona rĩa social media ĩndĩ ĩyo Karango etoro nĩ cai wake ũranjigwo ndokĩra kwa ndacũthĩrĩirie no ndikiuga ndiagĩcũthĩrĩirie ngĩigua nĩ twende nalo yuga taban man ngai amũithe ĩno nĩ yakĩrĩrio ngo ya mĩtamaiyũ ĩyo mbara nĩ ya mũritũ mũguo ũcio Karango yai wa ngai we ũikarage o kwa ngai ndũkanaruta kĩremba tondũ rũhiũ rũrĩa waharĩrĩirio rĩ no nĩ agĩkũyũ kaĩ tũtuĩkĩte kĩ by the way no nake ndũĩ nake ngai nĩwateithagia mũndũ ngucia andũ aya gwakĩra nyũmba andũ aya mokagĩra nĩ mamũteithagia ngai nĩahithaga tũithaga mĩguĩ-inĩ tondũ ndĩraimagini Karango arĩ toro na kũiyũire kwa ground kulikuwa kunoma na ndararia ndeto icio mandĩko maigaga atĩrĩ nũ ũcio thĩinĩ wa atĩ nũ ũcio ndungata yakwa nĩ ũcio wonaga na ndaragia akaigua na ndekaga atĩa no ngai nĩ wakĩmũtũire nĩ wamũtũmĩire ndĩreciria atĩrĩ Karango rĩ no nginya akorwo we nderuo cai aragia atĩ maroiga atĩa nĩokĩrire we tondũ nĩ kũrĩ andũ makĩũragĩra mũno yake mbere atĩrĩ we mũthuri ũrĩa ũtoro wegũkũ nĩ cai waku tũranyua kaiga maroiga atĩ nĩ yakĩona ũrĩa marakiuga no ngai agĩkĩarahũra Abu Soromu tiwe cokora ya Nairobi ngai arotũteithia na tũiguĩre tha ĩrĩa wĩkĩte andũ Nairobi ndarĩkia kũmenya Kenya cimerete mwai ithuĩ kwenja Africans rĩ thirikari na ngiri 34 ngĩcũthĩria ngiri 34 ngiuria ona kono kanitha marĩ andũ othe nĩ matingĩtĩkĩra no anyita rĩu ũgakora nĩ kũrĩ na itu rĩa ũru na rĩu nĩkĩ kĩratũma atĩrĩrĩ ithuĩ Agĩkũyũ rĩ tũhũraga stars itũ ũhũragwo mũndũ ũngĩgũteithia because Karango ona tũtiaria ciake rĩ he's somebody who have really helped so many people nĩ mũndũ ũrũgamĩte na ngũri na tarĩu na ingĩrwo nduĩke Karango ndingĩenda ndũngĩtuĩka kũringana na ũguo arĩraga rĩ no ndege gũtuĩka Karango ndingĩenda mawĩra maya tũrutaga ti mahũthũ me mbara nyingĩ mũno mbara nyingĩ mũno rĩu ngai no ũiguagĩra mũndũ thaĩ
no Karangũ yo bara Ngai we urute gĩcunjĩ kĩa ngatho kanitha-inĩ ũthiaga ndĩarĩ mbara hũthũ ũcio mũgũri wa strategically etagwo ũbangĩtwo. It was a planned, well planned battle. But a skipped one. Nĩaramĩrũgire. Na maũndũ macio matingĩaga. Bara yaku nĩrĩ ũkarae. We nĩwe ndĩrauga wambire nĩgetha ngamenya ũhũthũ wayo. No ũritũ wayo. Ngai Jehova arotũnyitana atũhithe. Na tondũ nĩndahoire maragereirie bara ona gũkũ kanitha-inĩ wengĩrĩ ha bypass rĩ. Niĩ mwathani gwĩcia no aneane. Maandĩko moigaga atĩrĩrĩ rĩtwa Jehova nĩ nyũmba ya hinya njake mũthiringo. Harĩa atheru moragĩra makahonoka. Jehova akamanyitana na akamahitha. Nĩwe mahithaga mathagu-inĩ tondũ Ngai angĩaga gũkũhitha. Mũguĩ ta ũcio ũragĩkorete mũraitha itũ no andũ arĩ mũguĩ mũthĩ. Na rĩu kwaca mbara yakigwo moko-inĩ marĩa makĩũĩkaine. Na wĩrĩ wĩrĩga kabara karĩa wĩrĩga kanitha kũboborwo. Niĩ njĩgĩte baraka na ndakĩguti mũndũ ndonire ũrenda kũrũgama na ũhoro ũcio. Wanja weragwo ĩraboborwo waganu ũrĩa waragia kũrĩa. Kũrĩa maragia na ngũ wa Karanja rĩ. Ũmaratigwo agĩtũma kanitha ĩmomorwo. Akĩũria ma nĩ ũmara ũrĩkũ. Rĩu ũmara ũrĩkũ. Ndingĩda I was so very down. Ndaingĩraga ona TikTok ona andũ mararia rĩ. Gũtirĩ mũndũ enda kũnjikĩria kĩndũ. Akiuga rĩu rĩ mĩtugo yaku nĩ ĩratũmire gĩkĩ atĩa? Mũtikĩndeithie na mabati nĩgetha ngĩake rĩngĩ. Ikara ũguo. Kanua kau nĩ mũkũhoria. Kau kanua mĩcene mũkona gwahunjia. Mũgũkira tondũ mũkoretwo mĩcene mĩũru mũno. Kanitha mamoro thiĩ biacara ĩngĩ. Kwanja mĩga tũkioski mũigĩte. Tũkioski mũigithĩte naguo mũtũraga mũboraga andũ na kũmahenia. Ngamera niĩ ndirĩ ũmwe wa arĩa mahenanagia. Kĩro kira. Nderagĩkĩro ĩramomorirwo nĩ kĩnyamaza. Akorwo arĩ na Ngai rĩ. Korwo Ngai waku arĩ mwena waku rĩ. Nĩkĩo gĩtũma hekarũ ĩmamorwo. Gũtikĩndũ kĩru mũno ta mũguĩ waku ikĩirio thũ ciaku. Waku negereirio moko-inĩ ma thũ ciaku. Ngwĩciria nĩkĩo Daudi rĩrĩ. Hĩndĩ ya mbara yanenehire rĩrĩa aumĩte mbara-inĩ agĩkora atĩ atumia ake nĩ matahirwo. Daudi erirwo atĩrĩ nĩ Ngai. Tondũ ndingĩkĩrwo atĩ ndikĩũĩ maũndũ mangĩ. Akĩrwo nĩ arabatara gũthura maũndũ. Daudi atara ciana cia Isiraeli rĩ. Ngai nĩ amwĩrire mũtumia wa Uria. Umenye Daudi nĩ akanĩtio gũtara ciana cia Isiraeli. Kĩrwo ndakamatare. Akĩmatara. Atara mwathani arakarire mũno. Akĩmwĩra rĩu no nginya ũherithio. Akĩmwĩra wa mbere no ũthure kũgĩe na ng'aragu ya mĩaka 3. Wĩ mũthamaki. Wĩ mũthamaki. Bũrũri-inĩ ũcio wa Isiraeli. Mĩaka ĩnyitane ũguo kũgĩe na ng'aragu. Nĩguo. Agĩcoka akĩrwo atĩrĩrĩ wa kerĩ option ũteng'erio nĩ thũ ciaku mĩeri 3. Ũneanwo moko-inĩ ma thũ ciaku mĩeri 3. Na wa mũico ũgwe moko-inĩ ma Jehova. Ũrware thikũ cigara 3. Hĩ Daudi agĩikara thĩ. Erirwo neanwo moko-inĩ ma Jehova. Aca akiuga atĩrĩrĩ niĩ mwathani option icio ciothe waheana kaba kũgwa moko-inĩ maku. Tondũ moko-inĩ ma Ngai marĩ tha. Moko-inĩ ma Ngai nĩ safe. O Ngai ndangĩkũraga. Rengerwo andũ a gũkũ thĩ. Woi nĩ acio marendaga kũraga Karangũ kana nĩ arĩ kũi Ngai wa Isiraeli. Ũkũribwo ĩ. Acio marendaga kũraga Karangũ. Ndingĩenda ũnandi. Iri ndarĩrire mũno ngĩra mwathani ũngĩona ũru mbere yakwa hitha. Ũngĩona kwĩ ũru Ngai. Nĩ ũndũ harĩa tumĩte nĩ twĩ no harĩa twa tũtiũĩ. Ũngĩona ũru Ngai ũthengeri tondũ ndingĩenda mbara ya mũthemba ũcio. Ona tũĩ. Nĩ ũgeithanirie? Geithania. Ene kuo. Andũ a Ngai mũrĩega. Agocwe. Rĩera kĩrĩa wauga agocwe. Ngai agocwe. Mũrĩega ciana cia Ngai. Mũrĩega ciana nene cia Ngai. Ũngĩmera ciana nene nĩmekũigua. Wakĩra mũrĩ rathuti atĩ mwana kĩana. We ndũrĩ mwana mũnene. Niĩ ndĩ mũthĩnjĩri Ngai ndĩ mwana mũnene. Waya kũnyita mũrabi nĩ kĩkaũnyita mũthĩnjĩri. Na kĩra mbete njeu ndakĩmĩiga mũmĩone. Oi, mwana wa mwathani wanengerire ndũrĩka mũta. Ĩhanaine na tha. Rĩu ĩno rĩa umire kũndũ gĩtagwo California. Na one of their followers akĩona ndĩroka na ya plastic. Na niĩ ndonire ndirĩ. We rĩ. Mĩario ũraragia no wage gũkũhe. Ndĩrĩ na disclaimer. Ndĩkinyanĩire. Ĩno nĩ ũndũ wa kanitha ngakĩrora mathaa. Ĩno ndĩkĩrĩ ya kĩhiko. Nĩ harĩ itamĩkĩra mũno. Ndibaithi ndirakũra ndekũhiki. Wekire ũhiki rĩ? 2016. 2016? Yes.
You got married? I got married 2016. I couldn't stay. Yeah. It was a garden wedding, yeah. Wekire uhiki ku? Kuri sana Ikuru. Naikuru? Eni. Na ndito niko mathachaci kindu gikindada garden wedding. Kuda gikirio hiki. Wanjithanirio no? Etagwo KK wa Karanja. Commander. Ti commander. Commander ndenda bendo deliverance ya jikire. Itu wako njohi. Hey, wekitwo deliverance ni commander? Yedi. Neta gwathiete? Ti maundu madage ngandikagwo maira matai na mbeca njega. Wandikwo maira matai na mbeca njega withi atia? Tonda mbite ngandikwo mutumia na miha soul rest in peace. Tago wanjuko na guthambia indo na kura nguo. Hindi ndiathiete nguo-ini no ndandikitwo kamukawa-ini. No ndakihurite nguo rita rimwe. I guess no gicicio kiu. Na kuria gwitagwo mawe mbiri ndandikitwo gugitwira ng'ombe. Ndarora gacako gakwa ka maundu maria mothe ndiragerera. Karanja ndukareka hiki mahituke. Ni kahiki kaya ndona gekega ndikendete. Nikio rora network ndirakora. Ndagũtuĩka mwega nawe kĩnyihe wathĩkĩra. Ikati tigakũraga mwana ũyũ. Arora karigije hakuhĩ arunde kamera. Thithina arathithina. Ndũkagũithie kamera nĩyo ĩtweroreirwo. Ũgĩthiĩ deliverance. Niĩ ngĩthiĩ deliverance tondũ rĩu hĩndĩ ĩyo nĩavumĩte mũno. Hĩndĩ ĩyo etagwo commander, etagwo Kenya One. Hĩndĩ etagwo Kenya One. Etagwo Maina wa Neno. Maina wa Ng'ang'a wa Neno. Riu andu nĩ ndĩrarĩ na kanitha mũnene mũno. Oha ũguo. Oha the Helisa junction of Uhuru Highway and Haile Selassie. Haile Selassie. Haile Selassie. Akanitha ĩno ndwamomore twarĩ mũnene mũno. At least nĩ ĩkoretwo rĩu ngania kĩwanja imwe nĩ ciendirio. Ene macioire but it was a big church. Rĩu niĩ ngĩona kathĩna gaka ndĩ nako rĩ ndihota kwĩka self deliverance. Nĩ spiritual. Nĩ more of spiritual. Tondũ nĩ kaũndũ kangĩgecokera nginya ngona my brothers the same routine nĩ ĩrecokera. Ngĩona niĩ thiĩ ndũrĩkie gĩthima. Hena kĩgongona. Hena kĩgongona kĩraria haha. Na tondũ na biũ ũrĩa ndĩrathiĩ na biũ nathi makanjĩra hiva kiu ngona ndĩra ndinohorwo. Marauga station no station ndĩranjohora. Ngiuga nĩ ngũthi kũrĩa kwa commander. Kwa commander. Na nĩ mwega muno. He's a good man. Anataka kunimaliza. Agũteithirwo rĩu. Gũkinyagwo tene ũgaikara harĩa mbere tondũ mũndũ ũngĩ wĩna gabatari gĩthiĩ gĩkinya mbere ũikare mbere. Ndagĩkinya rĩ we ndokaga thaa icio ndakinyĩte kĩndũ ta thaa ithatũ kana around 10. Mũgaikara hau nginya andũ maiyũre ndĩ nĩarona na CCTV. Ndangiuma harĩ na andũ 30. Kũrĩa gwake wabici. Kũrĩa wabici nĩ amũmũrĩkaga akĩona ũrĩa gĩkundi gĩmati maraigana. Eventually agĩcokire kwa kĩndũ around thaa thita. Agĩgĩũka nĩwe maũndũ mothe nĩwe ngita nĩwe kũina. Rĩu is very interesting. He's a very powerful man of God. And a very interesting man. You know? Agĩũka agĩtũthathaia mũndũ akĩrwo jipeleke mbele za Bwana kila mtu. Akĩina. Rĩu andũ makĩo marute sadaka. Arafu nĩ kauta mbeca cia kĩwanja. Kĩwanja kĩu agũrĩte thaa ici kĩu ũguo akiuga ndagatu. Wĩna thirikari ndĩkamũtunja okorwo nĩbangĩte kũmũtunja. Tondũ I was among us arĩa twagũrire kĩwanja kĩu. Agĩgĩtia mbeca cia icio irarutwo cia 1500 tuongerere top up nĩgetha agũre kĩwanja. Eventually gabita gatiakĩrĩ kĩndũ. No nĩ kĩendaga kuohorwo. Wahorwo ũtarĩ kĩndũ. Rĩu rĩ. Gatucoke makĩnja mani thutha tondũ ndiagĩthia ngĩhoro nĩgetha ngĩgĩe. Nĩ ũhoro wa ma. Exactly. Rĩu rĩ agĩgĩta andũ watu wote wako na mahitaji watokeleze hapo mbele. Niĩ ndakĩrĩ amongst. Ngĩteng'era tondũ my heart was willing. Ngĩohorwo. Rĩu tũgĩkĩara. Rĩu akiuga tũhinge maitho na mũndũ we moko igũrũ. Kĩhũra ngita rĩngĩ agĩthaithana roho wa Ngai agĩũka. Rĩu nĩ ũrahinga maitho. Niĩ ndekũria hau thĩ. Mũthũngũ mũrũnde. Mũthũngũ nĩ arũndi reke ngwĩre mũndũ wa Ngai. No aragia mũko wa ngapi? Rĩu rĩ rora rĩu ndĩ thĩ. Mũndũ ũcio nĩ arĩ hinya wa Ngai kama. Although I believe he is a man of God. No nawe gũkũ na ũrĩa kuma ũrĩa na ndakũra ndianyuĩte cai nginya rũciinĩ ndakũra kobi iria ndahũrirwo ma nĩ mũthuri ũcio. Kũganyũrwo ndigua ndiagaganyũrirwo ni kama kwaria. Ruo rũrĩa ndaiguire ndigũcera ona harĩa tũgĩthiaga December nĩ ndwa we ũguo
Na ngoma kido nginya ruto na hinya ndi nigetha itikire kuba. Na rike ndi ndikucia ndi kuri ngoma gacoka iguru ria tondu muthuri ucio uri anjikire. Kofi apostle tia kura andu gwa ndi maigua ru reke kwi. Ndo kwira apostle uri ari rutaga ministry yake. Ngai kono mucenjerie utungata ucio. Nike ngai ke apostle tungata kuringana na iguru ra matheke. Riu ni ciakirirwo cikiume na igikiuga no ndakora nginya kuria gwike ni stress. Tondu guku ndaturirwo muno. And one nduragenirie kanitha ya mundu ucio wa Ngai na ni I respect him so much. Ndari ke wiko deliverance akijuria no ndario mundu wa Ngai. Muhunjia kijira we ni pastor ya wa wapi? Bona unakaa mkora. Akidora guo ngwiciria roho wa Ngai akimwariria akiureta ni pesa tusaidie huyu. Tusaidie na akirira muno akijira utakuja kuwa kuhani. Akijiteria pesa wirore mutheru pesa girehwo ikira itirakira ikire no sinyitete no racioya. Akija kutoka leo Mungu amebadilisha nyota yako. Nire anegerie pesa icio ngiuga we ha ne ogwetere. Akunegera pesa cigana? Ndukihorere. Ngai araguteithia aragwikira tha. Ngai aro. Ndi ukweana horo ka ndu ukweana. Ndi kumakandira amaga karigwa atiri ngiheanirie horo ndwareka ngui uria kwagirire. Aire Ke boya ndio akugegaria. CNN haha othe. Uri wothe okirete kiwari. Uri wothe okirete kingoga karanja I interview Bishop Peter. Kafita. Kanyandarwa. Trademark. Mali safi. Wakababa. Kama pamba. Muthongo muharu. Wakwa ngui wa karanja. Tari we hakwe kwetu ka babu irori na matingi mukania. Arieta mamie tuli adidi. Ici nguika ici waku ici irahetuka uguo na kari ndangiciya ya na American Ninja. Githari kiu kiracura rio hau ni ukonde hwaini reke gicire ni gukaunde hwaini ngoro maitho no maitho kuraga. Riu ri akinegera mbeca icio nira negeria mbeca to nie I could not expect that no nyone mbeca ati no uthikani thaini uheo mbeca no where how ciumite ku nira muthucia negeria mbeca ri akihuha ninge ngigwa nacio riu ri ndagwa akija atiriri wale ambao hakuwa metorete pesa ni ndakura I think ndaumire na ngiri 16 and I'm talking about 2010 ndaumire na ngiri 16 so it was a lot of money okay na we ndio jigana ri tikama unatikahari jigana ta uguo mundu muceke muno because my waist was 20 Simon Aterin ni muri ucio ni arite si mugima uramurigithania na maundu maria ndenda gukira ndugubundithia karanja na YouTube ni tiga kanza gutira uthuri wenda kungera ngero hwaini niki ni ndia kubuta rabuta kwira kambuni ingi cinjetereire ona tiga kinu yu na YouTube ni ndio gwa guthie ona ndirakubuta ona aheo wira ona tarutete thiku igiri ndewu ona ndikirire mucara wa mbere andu akio riu tuikaraga onao atwenderi maundu moru ri turi onao riu muthuri ca mbeca ri ngirwo njokire ngirwo maica na nima macenjirie hau agicoka agituma na office God bless you Apostle Ng'ang'a agituma na office ndarero thuti ya stripes cia George raigwa ndijike 28 ha akinengera ni 50 I remember very well it was 54 thuti 54 size 54 na mvuto no iganira kogurukaga ngui wa karanja sawa ndakuri uriga atiriri it was size 54 goes with 36 okay na raigwa date 28 kotaratumira raini ona ndinyita no nginya undaririe you have to do calculation because you are running nina ni wira wakwa take wa gutuma ni ndirite ira you are not but ni ndirite wira wakwa wira waku ti gwikara gwikagire mathabu ndukirwe we wira waku we no hotaraga muhothi ni ndaraga ki ndiro konywa bangi thuti ni arehwo akijira kutoka leo utakuwa unavaa vizuri ngenengerwo
Ndirĩ na mbia. Ndirĩ na thuti agĩcoka akĩnjĩra he bishop wĩ Mombasa etagwo Bishop Maina. Akĩnjĩra chukua kijana mkage na yeye ule. Indo ndikĩrĩ nacio haha. Na kũrĩ andũ marangũrĩra maitho gwa atĩrĩ ici nĩcio mũkinyĩrĩte. Ũgaba service ĩno thire butiko njora. Tondũ kwarĩ kĩndũ yarĩka delivery around 3. Na ndaikara moja. Niĩ ngĩkũnja tũbeca twakwa ũcio akĩnjĩra office we hiyo suti usiende kuikatisha uike kwa nyumba italeta malaika na italeta baraka. Niĩ ngĩcomoka. And that was a turn off itagwo atĩa he ũndũ ĩragwo. It was a turnaround of turnover. Turnaround. Ni turnover. Turnaround ni kugarũrũka mũtũrĩ waku wagarũkire. It was a turnaround of my life. Kuma maũndũ makwa makĩhingũka. And I became a pastor. Those were Kairos moments. The Kairos moment where I saw God. Yes. Yeah. Ukiuma hau ũguo. Ngiuma hau na mbeca na mũtũrĩ wakwa ũgĩcenjia karanja. So hĩndĩ ĩyo nĩ wahikanĩtie? Ndihikanĩtie. Wiki. Ndio ũguo wike. Na tonda niko nimetamani nyama sana. I love meat so much. Anga wiki ndũkĩngũra ũngũrĩre. Asa wewe ndagoka huko. Iza goka na gachoma. Ngĩamba ngĩthi na rĩu tondũ nĩ mara nĩ tũiga mũno kũrĩa kwa apostle. Rĩu hĩndĩ ndacoka ndacokire ngĩbuata kanitha ũcio wake. Ndĩigaga mũno ona mbere no ndehingaga. Nĩ ũndũ wa kwĩhinga mũno rĩ mara nĩ mekundĩkaga. Right? Rĩu ndambire ngĩthi ngĩkũra nyama. I bought 1 kg choma, ngĩkĩamba ngĩkĩrĩa. Ũkĩrĩa kilo kamwe? Yes. Ngĩrĩa kilo kamwe na ngima. Ngĩona Mwathani anjerera. Ngai ndaikaraga mũno atokĩte. Bona ũngĩteceka ihinda igana atĩa? Na ndũkaihoe Ngai ya mũhianano. Ngai ndaikaraga atokĩte. Mũtũrĩ wakwa ũgĩcenjia. Ũgũcoka kũhikania rĩ? Kũhikania ndekĩkanire 2016. Ũgũtũngana na madamu kũ? Ndathiĩte kũnja ĩtagwo Kangoi Boys. Kangoi Boys. You know Kangoi Boys? Ũkĩona mũtumia waku Kangoi Boys. We ngoma iria ũkorwo nacio we. Hikie Kangoi Boys kũgũrũka. It was a youth seminar. Ũgĩthiĩ seminar? Yari conference etagwo atĩa kĩũngano kĩa youth. I was amongst arĩa metetwo mahunjie. Ndĩkoragwo na airĩtu na anake ya PCA nĩ makoragwo na kĩũngano. Gĩkoragwo mweri wena mostly. Na arĩa mora ma minister kũu. Rĩu thĩinĩ wa kũ-minister kũu rĩ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo power room. Power room. Power room nĩ yake? Power room nĩ kũrĩa andũ mathiaga makahoera. Conference ndĩkĩrĩ ta horo ta kũrĩa. Nĩ kũrĩ gĩkundi kĩa andũ metagwo intercessors. Nĩ arĩa mahetwo iheo cia mahoya. Rĩu nĩ marũgamaga katika pengo marũgamĩrĩre whatever is going conference ĩyo ĩkũ. Youth camp ĩyo ĩkũ. Rĩu rĩ niĩ ndagĩthiaga kũrĩa ndikĩrĩ na hinya gũkĩra aya. Tondũ ndikĩrĩ na mũndũ. Hĩndĩ ĩyo wakĩrĩ mũthikabu hĩndĩ ĩyo. Thikabu tiga nĩ ũthire kũu guothe gwĩka atĩa. In the office of a bishop ndoka gũtuĩka 2018. I was a pastor. Okay. No nĩ kwarĩho ng'anĩtwo nĩ ndarumanĩrĩria kuo rĩ ndikĩrĩ youth pastor. Ndikĩrĩ na hinya wa gũkĩmenya knowledge ya kũingata ngoma nake. Tondũ nĩ thire ndaga roho wa mũndũ ũrĩkũ. Because when you become submissive to the grace preserve you and serve you. He kĩndũ wanyita? Aca. Ndũngĩnyita. Tigara gĩthũngũ thira mbere. Reke ngakĩarage tondũ rĩrĩ kĩngĩakwario mũno rĩkĩũraga. Rĩu rĩ andũ gũkũ nakuo nĩ gwatuĩka kwĩna airĩtu maragwa. Thukuru ya conversion and all that na acuru rĩu twĩgũ company kũrĩ magwa. He mũnja okire agĩũka I think he triggered the realm of the spirit. Akakĩhunjio anga ngoma iria ci thĩinĩ wa ikĩrakara igĩtuĩka ndarĩ kĩo kĩa deliverance. Rĩu rĩ gũkĩra kwĩka mũndũ na kĩo kĩa deliverance atĩa ahoere ngĩmahoera na magĩtuĩka delivered. There were about 10 na arĩa meyaga nĩ mekwĩrorera moniki thĩinĩ wa kĩũngano kĩu. There were about 10 girls ma converted ngĩmohoera ngĩmeka deliver ngĩmaka maguta. Okuo mũtumia waku arĩ ũmwe wa acio 10? Ĩyo ti mũritũ Ngai. Kamuiguaga atĩrĩrĩ kagũri makĩra kaũri rĩ kagũri na kamuiguaga kagũri igũkĩga Orero akĩgeka peace araracio mawĩra kambuni na gũkerwo nĩ billions over the billions of money. Ina gĩthomo kĩu gĩothe
na ngari mukuiku riu ri abera deliverance riu ngikimeka deliverance and all that na andu makinjitigira muno maki you know there was that this man of God riu guku power room ri ndaikara ngivisit gogo so one of the girls oku riu ni akire na interest wakiona ri anjira hoyagire family itu kurikana wanyo ndio kirutu ngaya ikuhuthira hari mutuhoe tutikaire wega play item kwana ngima it's okay na torudi akire na nondu cio ri tugikorwo undu maikara me hamwe ri ngona ni aroko hari andi hoera family lunch time and all that kiria ngona ri we ni ukumuhoya ni ndimuhoya atia ndiga atiri umuhoere gwa kumuhoera ndikira ndo ngona njitikirie tukihora tugitikaniria ndaina maguta maingi ngugi kuhuti ogo magwaga thi oguo na ndirabatara gutira kiuga ati maita toka ngokera muno randa sini ngauga ni ndigetukania oguo hunja betukana Gai kiambereria kia ugena umenyo wagu ajetagwo atia marito wake etagwo Mary Muthoni itho wa Mso baba Mso kwa kazi kuhani mkuu kuhani mkuu baba Mso mwenyewe arameko Nagwire karaja riku raba undu maingi muno kuri andu mahunjira mande we have run so many things through you aiko kuri giru kenagia mutungatiri wa Pentecoste ni maundu ta maci musiko mwagwite aiga kamera hari ihenya kamera 2 kamera 3 kaundu gacinari ko kangirugirira riu no amende kugia na bonga po na ithuĩ andũ a Africa cia twagũrũkire twĩtĩkĩtie mũndũ agwa ũcio nĩ mũhunjĩria powerful kũgwa tu ndũnjũrĩra ndĩkĩrĩ pastor kau nĩ kaũndũ kega mũno ona mũndũ akĩigua rĩu nĩ kwandandũra kanitha tondũ rĩu kũngĩoneka Ngai arateka ngũithi ũmwe ingĩ kĩandandũra kanitha nao ahoerwo rĩ nao no mendete kũgwa yes ona no kuona mũndũ akĩgũithia yũkuona no taugĩte andũ nĩ agwa rĩu akĩona nĩ kaũndũ karĩ okuo rĩu rĩ rĩu no igua nambia kũnja tũmaũndũ twakwao na ngamana nĩ kũrũgama nawe kampu ikoragwo thikũ mũgwanja rĩu mũthenya ũyũ tondũ ithiraga Saturday andũ makainũka nĩ ũndũ wa Sunday Friday rĩ akĩya no ende namba yakwa nĩgetha rĩrĩ kũngĩgĩa kaũndũ kwao rĩ aganjĩkaga atĩa akwĩra agakĩnjĩraga we hĩndĩ ndũramũhoya kĩndũ ndirĩ rĩu ndina interest ndiramenya wega ndiremenya ona ndiremenya kana nĩ ihinda rĩa kũhikania kana nĩ ikinyi we exit the numbers ndwamenyaga tondũ iguaga mwĩrĩ nĩ ũrakũhiũhĩra ona ũkĩhiũhĩra rĩu mũndũ ahiũrwo nĩ mwĩrĩ wahiũrwo nĩ kũhika ũhikanagia tondũ we Akari na Kamau nĩ mahiũhagĩrwo nĩ kũhikania mahikanĩtie ndũkĩona magĩbukia mĩtambo-inĩ we kũringana na ũguo ũrakahari tatarũmaga kanyamu ndangĩrarĩra mũndũ ũgĩtwo Kari ndangĩrarĩra wenya Kari ena mebarita maingĩ mũno tondũ aya nĩ mwaki aya ũmenye no ũkorwo rĩrĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ no ũkorwo Kari rĩ kũnjarĩra Solomon wa ihinda rĩrĩ ũmenye atĩrĩrĩ Kari no akorwo arĩaga thigũkũ gũkĩra we ũhikanĩtie tũkona mũndũ ahoreirie ũguo na mũndũ arĩa thigũkũ mũthenya na mũndũ ena ũtungata wao mũthenya aragarũrĩra we ndarĩ watho-inĩ mũthenya ũreka gũkũ rũciũ gathamaki okega pudding Grace nao nĩramwĩtĩkĩria no thĩa mbera no amendete wega wa Ngai rĩ ana mũndũ atuaga cira ta mũndũ gwĩciria nĩkĩo gĩtũmaga rĩrĩ ona atĩ no aturanĩre ũndũ ũmwe I understand ũmenye mũmbĩre wa atumia na athuri ndũkoragwo ũhanaine exactly ũmenye mũirĩtu o wothe kana mũtumia wothe akĩhe mũndũrũme rĩ meciria make na ngoro yake cikoragwo ciĩho I know nake matiendacana mũndũrũme ndakomaga na mũndũ tondũ nĩ amwendete I know mũndũrũme akomaga mũndũ no toguo ũrahuhia oxygen hatirĩ kĩndũ emotional attachment ndarĩ hau nĩkĩo ona mũirĩtu atigwo akarigwo ngowe ũguo yanjĩkire nĩguo manyanangĩte matũkanjĩre mane watiga mango meno hĩndĩ ĩyo rĩ tondũ mũndũrũme aũra nĩ athiĩ ndĩrathire handũ kamũka wa irĩ burandi kairĩtu kamũka na arũme mama nĩ tũhĩtagia yani arũme mama nĩ tũhĩtagia biũ mandĩona kairĩtu mũkawa-inĩ rĩ ngatwaraĩ na kahari
uri ukona kiritu ni kwendia karendia mukawa-ini no kena ihu kena ihu mona gaikarite uguo ino kona kena stress ndoria ndeta muritu ranyenda kindia muri niki uri aranjira riu uri ari arakirigeire stress ida sira bwado ucio kwana ngo enda muruti wira ucio roko arara ngongi muruti wa wira ucio roko hari ari tuhitagia muno but sometimes you feel for them in fact ini no igwa na ndia me ndu ucio kill me take it take me slowly lied me enda rabe hera maundu meko buathu wicio igwa na igaruke tuike maithori Dia mwire tu seba ndio ena stress. Kayo muri. Nekirio gwe ndigwa taingi mwira ati no ndari go mo approach ndi mwira ati riri. No ni ndi muri riu ngiguteithia ati. Nekire gwe ndi makarajai. One of the time nire tugakonde makochaga muno toni me am a victim of kogwa na gukira kurugama mitugo mingi miuru na nikio ni ona mundu ajira ri ndida ndoni ndiu ati ni kuria matharire kundu ki mera wona rero uikurukia gathurari uguo uikurukia ura ndwekete neti oiki ndukame ora ngira karumbetaga kagu no weruirie kande mwikithia Jubilee so mwiri tu mangi mura we ngai arandithia ni uragutio nyondo tiga ni ukarero ingete ni ruriragia ritho akanjika uguo niguo mekaga ndio ndireka ta mu Nigeria ndio menya ndio ndirathama ndio ha na roe matikuaga ihu mundu wa ngai ndakuaga ihu akiura kanitha mieri ino Yesu agicoka gukari covid yakuria ingira gitukora na Clivax ni aigwa nenda kroni gwakwa ni thakanagia muno ngina kanitha ngina kigoco na kina urathi ni ndathagira andu raini okira na nguo Mimi aitwa ni mekira indo citagwo crop top na boot short uguo ni kaire tukari ega fancy uguo ngiona muringo urio kana guo mukuo oru ni acenjia mwikirire tokonya urio kana guo we ndari utheri nakora ena ngoro ya kumena andu ndwanyita ngimwira haiya gwakinyiria uri nyandia kunyanirira uranyanirira niki ngimwira unigwie ndari Dararia. Right na microphone ngiuga. Ndamuka ni kandi amukanirie. Wamukanirie. Ngoru ni raingirire. Tinde kama rwa ithe witu. Mwari, gweka murigo gaku. Ngimuria ithe wa mwana ya. Dararia. Ngimura kurera wiike na wa muruta ngai no gukuraga. Lea mtoto. Yagicokira giciari eventually mwana ucio ndari ucio amwite kumuigira nduka riu ndabeja ka kure yathire nduka ni mbeca riu athia riu kugura nduka ingi ene no ndwe kwigirwo nduka ya kindaki riu kamera ati ndona riu ehingi ca wiritu waku nani muthaka muno ni riu waku ona wa makiura ndimeraga kana no gwe muthaka the moment you gwitikiria to lay down that will be the end of you no athi na mundu menda kuaga ihu na mundu mereke ngwire karanja let me tell you because a man nona sama cio araigwa kai murigo no wagukua wike moigwa sama muri nyueri no kamurigo kabunda no wagukua kamurigo you see so and that one no ice muture kana ukore muture waku no haragana yes riu no aheo namba ndaheo riu ni twoke ambia ukirigo ngamuhe inspiration verses Jeremiah 29 no menye hindi yo uguka gutugara kio ndio kavurietie baba kaingiuga icio akiandika maundu make wiragia andu maundu maku asa muhiki to kairitu let me tell you and men are cunning including you and me onogo de bishop arume hekindo ikoro tutuetwo ni thikane kaikane kanjuge ni ngai ni mumbuga ni nature ni umbire riu ri twitikitie ati mundu ahonoka riria waubura Jesu maundu manene ni mathirire riu gitirokiraga ati girlfriend yaku ona mutumia yaku ucio nyina wa blessing ucio mwina ake muraga atiri inu iria tumatengeranagia na ni gutengeranira ni nyina wa blessing ni guthukia ngoro yake ni ukumuthukia ni wonaga riu ni feelings ni cia cenjia riu mundu ni gukira akira no horo na ikaro maingi merago ni hinga tondu na kindu kirokwira mundu uyu ni gikunina maundu mariku ni akugia na kindu gitagwo trust issues
Mundurume ndameukaga muno tio kihara cia gwaku ndwega to nyingi muno ati kuria uma wirage mukaguo kuria uma ona muiritu tiga kuga ati anga twari na ng'ania ni uguteo ati anga bainaga kirabu inagia arume atatu ni uguteo ni uga we turite nyumba-ini ya Ngai kaingiuga maundu macio mothe ningi hinya urahuthika guku deliverance ndireka guku guothe ndugugi confuse the spirit ni agwa gwitikia riu akanjiraga ni ingenda kuikio ni mundu a God fearing man kamura it is true, it is very important. Na we don't have a feeling this lady is beautiful, she's good. Toni ndendaga mundu intercessor ndiramutumia muhoi tondu ndu ona ministry no ndwagina kanitha ro ndaigwa ningagia kanitha bae na ndo ngino wetha mundu packaged ti mundu ogwetha garagaria kana kihiu gioke gikunywe gikuka gikurire njui ndo mundu wina roho wanga now this lady ngona I had interest ngigwa ru ngiamberu ajira ndu kamuda divert ajira ati no nyenda kuigwa a God fearing man kamuratani uyo kamwira gatawe yes akanjira ati well katoria Ngai kamya ndari kindu barori tona ndararirio ru no rumenyire niwe ru ikiambia gucenjia message kona ru message turaria tondu haria andu aria hono kumarikagia atiri God bless you no akanjira atiri ru ndanjira God bless ajira atiri akandika dia Kavita getwo dia riu ndetwo dia ri no na ngamenya mwathani mukiriro kitanaguo ndangindiga uguo theri ero rero beta kajabu andu athingu matikamba kimara marikia muraga ni kwa we ngugima ono kio theri naguo ni ngukindiki ona no hoe kindu ndi ndo kanjiguithia thii ono kio ndiraguo na no hoe kindu na akuhe ono kio ayu ndi mejo de andu othe utuike tata wa barire thi othe wonie ruciaro ruru remu ruturiku rutangi riu let me tell you there is something itangitwarana kagaraja like wirore ndauta no ciugo ira ndireka no ndireka ri njokete ngera mwitu ati heri ndio kwara riki mujia ke barabara mujia tari mwega ya no ona mwiritu rage gugitikia riu no kono igore nda kuhoya ndungihoya Yesu ni arega Yesu akata amekata mpaka siku ya kiapo siku ya kiama ile tamu nzuri itakuja riu we got engaged and all that na gikimu propose and all that we courted for 3 years eventually giko hiki wari munene muno garden wedding oni rona yes nwikite hiki ero kare ya kwendia bangi toko ni ya bishofu bishop kwanyu mekira moko ma bishop kwanyu bete we kwanyu mwekagira ko guku kurio na nikibe utai na bete guku we ko ndregwa crusade ukada guku ndona ngihoera guku nigetha nduike ndekira bete yo tungata guria kiure kingi murutani riu wekihikaria yes mwina mwana ini witagwo itho wao ti undu ukijuri horo wa itha wao tondu riu nduri cukari ndagura ndi itha wa ithambu kaitha Kariuki ni urete tamu wega ta wega ni tukire guku barista twe barista garden guku Waterine Africa Properties Limited na tukire guku ni tondu guku ni kuo Saimo makiri na mugunda turigite ku launch mugunda uyu na mugunda ni mugunda muthaka muno ni mugunda ukirigitwo wega no kana wa mugunda ndikindikirika ugunda gukwira kana wano njira riu ni ngunda ku address andu me haha andu ega muno manyerera andu ni manyerete muno Karanja through this page andu ingi muno ndina TikTok family majera tumite kwa mama wa murio mani kama mama murio ngamenya gutiri mama ungi wa murio wi Kenya tiga we arigine mena ndina gikundi kina kia andu meku andu me mabũrũri mana kuu ni marenda ndimahe mbegu muno ndu cio ni kuretwo it is a bother to me makanjira ni marenda ciana na riu kauto hau akina discussion ndo kimahe okumahe riu kuri marenda ciana kuri marenda kindu gitagwo one night stand kabe utaramienda nguhunjia na njike one night stand kari ki ile kulala salama unaamka ukiwa mtamu riu nona ngona riu maundu macio ri mamenye ndi muthinjiri Ngai I have a family na riu ndingienda na ngine makanjira show us your wife tuonye mutumia waku riu ngona maundu macio ni mekundehera baraka tondu riu mutumia wako maundu maria come to my TikTok one day
Bado maingira makanjira mimi nataka kulala nawe mimi nakutaka toa nguo zote unakuna ajeria ndemurie ngina musifi ngaboco ndemurie gwika atera musifi enda kuona ngagu tukunikia arenda kuona riu ngaona ni meciria moru so please mwera we ndungata ya Ngai na nä moä tondå ndamä ratä ona ngä makora nä kunja ndä rahunjia maå atä rä ndarikia kunja tondå nä thithinaga må no rä atä nä ngä abatara må ndå tu korwo nä yagä a må ikä huta areho ahikiteri å guo ndungata nä ngä anogoka wega so anyway a story for another day. We cannot show our families here. Tutingetira tukimona ni tondu angia batiendete kamera icio. Mituri ta runo ndona kuria mucie ndu makio ntenda kwira nyina blessing ye. Ona ndi mutume kiama. Maranjira mahiti maria ngwerekire manene. Ni arahithira mutumia wake muno. Ke mucongi ndamara ni muthaka muno. Ndamera atiri riu nyina blessing. Na congratulations mutumia wake ni muthaka muno. Muno. Ni wageretio nawe. Nä wageretie igeria rä a kå geria biå å hä tå kä na flying colors nä kä ra ndä ragwethire kaburana gaka ä nä gä bindi gä ngå tiga gå kaga rekä te rä atä rä rä gå tå ra å njonorithagia taiga atä rä rä we prophet wä ra å rä a å rutaga na wä ra å rä a må tumia waku arutaga those are two different things to tarä u rä taru imagine mutumia wakwa githoma one ati andu manjeta ngui maraya taru wiriga gwitwa Ngai inyamuriri riri ana guku inati ni ekuigua uru ni ekuigua uru so what she does she avoid that ndargienda maundu macio ritigana namo aikoro family yaku aikoro mutumia wakwa ti mumemerekia by the way exactly na mutimo YouTube na timo YouTube na ki taru wakwa nginie nderete maundu macio ma kamera hapendi mpaka ana kanitha-ini riu gwakora andu you know maundu maria meku ndingĩenda ona atuĩke involved exactly rĩu koguo rĩke taronania atumia aitũ nĩke maikare kũu ũguo marĩ kamũrĩa ca imwe gũka you know nĩke ikare ũguo na no twende moke no matiendaga reke tũhunjie na tũikare ũguo ithuĩ reke tũikare gũkũ tondũ watũruma na ithuĩ nĩtũkũruma ithuĩ tũkũhũra ithuĩ twĩna mĩguĩ tũkorwo tũikarĩte ũgĩtũikĩria ũguo ũgĩtũikĩria tũkorwo tũgũtharĩkĩire kana tũgakira ta karangũ niĩ ndingĩkira ta karango niĩ tama ndingĩhota gũkira nĩ ngũrwara ta Bishop Ben eni watũikĩria mahiga tũkoma twakanamo na ndungata Ngai nĩakũmĩka ti ndĩmũhoeire na ti andũ othe rĩrĩ ti andũ nĩkĩ ndĩmwĩre ũhoro ũyũ wa social media ti andũ othe me ciĩtagwo atĩa shock absorbers cia nomu ti andũ othe me thibringi nomu kũrĩ andũ magũithagio nĩ kaũndũ kanini mũno. Kwĩna mũndũ ta rĩu menyere kũrehe nyina blessing haha andũ mambia kũmũtwara mũno she's very emotional hapana wacha afanye kazi yake kiatare mathabu kuu ataraga wawĩra wake nĩ kĩarute na and we are okay with that and we are very okay and she is very okay ta rĩu kwĩ mũndũ anjĩria atĩrĩ nĩkĩ mwanyitanĩre agũrũkia mũtũra ũkũmũgiaga andũ rĩu ndacokana na gabindi ngakora nĩ kĩarĩa makiuga tũrĩ agũrũki na nĩ tũiganĩire tũtirĩ na mbara na mũndũ rĩu kuona ndĩrokire gũkũ ũnyũkĩte rĩ nĩ ũkuona rĩu Ngai nĩ andwĩte brand ambassador ena kaburana rĩtwa rĩa Ngai nĩ rwa ndandũka Ngai arotũgĩra gwĩkĩrĩrwo na kũinamĩrĩrwo ciothe cia hinya wothe kwambarario gũthathaio kũinamĩrĩrwo ona gũtĩo gũkenererwo nĩ kwa Ngai ithe witũ kĩhoti wothe ngwĩre kaũndũ Simon atanakinya kamũira kahari mũigĩre gĩtĩ haha ũguo ndonaga igongona rĩakwa njũĩ andũ ĩ warĩra thuti onaga njonjo tauga no ngũgĩremba akirĩte harĩa ndarauma hau na nĩguo aiũka kauga atĩ this man na kweli Ngai nĩ anyihagia mũndũ ndũrauma hau ndonaga rĩu ũkirĩte harĩa with your family very well menye nyina blessing mũndũ wothe ũngĩenda kuona nyina blessing rĩ o hau ndaikarĩte rĩ nĩho arĩ safi nĩho aikarĩte harĩ hau no kaĩ andũ akamena matiakĩona ndiri hau rerwo thiĩ ndũngĩona kĩndũ hena mũndũ aigaga atĩ ndaheanĩte mĩkara mĩrũrũ kũrĩ andũ a kamera andũ maigaga atĩ kahari ũtarenda kũmuonaria kahari arĩ na wendi no watho ũrĩa mũndũ akĩrũmagĩra watho ũrĩa atuaga kũroria naguo ngona kamera nĩ yehera ndĩrandũ makĩra kahari ndũrĩ hakiri mũndũ mũkĩgu mũno tianaga ira kahari tondũ kahari nĩo nĩ mbica hũraga kahari ona ndarĩ raini-inĩ ĩyo rĩu tũgakiuga atĩrĩ tiĩ kũruma mwana ũrĩa ũngĩ
riu moria kariki no igongona nĩ agĩthire wega so successful na twakĩonire Ngai riu nĩ ũkũmenya igongona nĩ arĩ ithaka kande no yari smart mana kande ni mona kuira ni kwega reke ngwire kuira na shirt ya white ugu ya iria na 3 piece ya suti akaja kari haka government kuri akaruti ya ukendia guoya kari na tomato twiri tuhinguranitie ugo tomato twiri tukahingurania ugo thirikari yothe ya ni PNU iguku kinywe mai ndimuthomithie uria ndekirite na gitumi kia njikire uguo mwahota ona igwika atia kindu tonio no mutumia yaku na rutiramenya maundu maku wega ate iguru regie ki tutionire family yaku we ngoro na family ngugi mukane mugatigane ucio inyu kugatha rikuo ukomenya kuria kuinuka ucio kuga nduriri coka kuuma matu anga ngikiuga tondu nigetha hiki magucuhagirire nigetha hiki utore na hiki aku matigagute ndera ngugia he show ya mabashara ikainyuothe mwina tha ihanene no ni itari haya ngaida he mundu indo no na tha yaku ni hanene ya prophet ino ya goro ino igacoka ino ndarehirwo ni mwata wako koragwo Boston ni arata kwa yani ndimwiriragira uguo mutingĩnjetherwo na gathata gaka by the way California Boston ndari no ndarenda by the way nona kina kiratu giki na ndukakirie ati muthinjikire na indo cia kuheana I can tell you hari mundu wandeheire na ningumugeithia ha mitambo-ini aumite Seattle ndakigerire Lavington by the way gaka ni karua ndakigerire Lavington giki ni kia mbogo giki hey Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo kuona atĩ ekĩrĩte mbogo tukera Ngai nĩ wega na mena tha na niĩ ndirĩ kuona atĩ mũtheri atĩ munyiega kuwa mũndũ agatumirwo kĩratũ na niko nĩ sacrifice nene mũno niko ndekora nĩ kamunyi rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo yes thank you so much tukagucokeria ngatho cia mwanya mũno hey na kwĩna karuhuo kega ka breeze ta rĩu njĩraga andũ atĩrĩrĩ exactly language ĩrĩa andũ aingĩ makoragwo mũndũ ta rĩu ndũkanahoe mũndũ mawaitha mũndũ ũtarĩ namo ta rĩu rĩrĩa ũtokĩte maturĩ waiguaga rĩtwa inene mũno ikambainĩ rĩu thaa ici no ũrore thaa ngũgĩ okorwo nĩ ũkũrora thaa ĩno nĩ thaa cigana rora hau nĩ thaa 10 mwana witũ ndikũmũconorithia nĩ thaa 9 nĩ arora ititiganĩte mũno nĩ atũma tũramũthumbũra no nĩ ũkũrora ithuothe na arĩa me mũgũnda mena fulana njĩraga mũndũ atĩrĩrĩ haha tũkoragwo na mũgũnda ũyũ wa Barista rĩ nĩ Leeward side ya Masinga nĩkĩo ũraigua ithaa rĩrĩ no ta wĩ harĩa Diani rĩera rĩrĩa rĩgũkoraga kuo na nĩ kũndũ kwega mũno koguo slogani ĩyo andũ makoragwo makiuga anga nĩ ikamba-inĩ anga nĩ kwaraga no gũtirĩ kĩndũ ta kĩu this is the high time andũ meherie ũndũ ũcio nigetha mamberie gũka kũigithia gũkũ this is the best place to be ta mere horo yĩ project ya Barista Garden mwĩroreri wakwa ona itahetwo rũtha rwa gũkũgeithia nĩ gũkũgeithia tondũ nĩ wamenya mũndũ ũgeithĩtie mũndũ nĩ aiguaga wega ciumaga na mũciĩ baba na nĩ akũhota gũgũthikĩrĩria rĩrĩa ndaigua mwĩ gũkũ nĩ ndateng'era mũno na ihenya ndĩmũkore na ndarigwo atĩrĩrĩ karĩ kĩ itarona Steve witũ office tũkire na Steve gũkũ name nĩ chap na ũkiuma na mĩcemanio ndĩrĩcĩ ndiye reke thiĩ na raini ũrĩa Ngai aragũtindĩka nĩgetha wenyihie wathĩke kĩheo nĩ muoyo ndaigua nani no nginya njũke nyitane na inyuĩ nĩ njĩraga mwĩroreri atĩrĩrĩ ta rĩu kũigua mwĩ gũkũ na ndamũkorerera rĩ nĩ distance ta rĩu nĩ nyendaga mũno na nĩkĩo tũigire mũtungatĩri gĩtĩ-inĩ gĩkĩ nĩ ũndũ wa kwaragia ma na slogan ĩrĩa itũ always be genuine ta rĩu harĩ mũndũ ũranjĩria tahe distance ya kuma Rũirũ gũka kĩrĩa kũndũ gwĩtagwo Matu ndĩramũria ona ũtagũthiĩ kũndũ kũngĩ Google ĩgũka 61 km/2 ndĩracoka ndĩramwĩra atĩrĩrĩ Google ĩngĩ ya gũthiĩ kuma Nairobi gũthiĩ Gĩtengera ya Gĩtengera ĩrokire 58 koguo distance mũndũ wanauma Nairobi ũgathiĩ Gĩtengera no umenye harĩa tũrĩ so ĩyo nĩ nyendaga mũno gũkorwo always be genuine ndĩracoka ndĩramwĩra atĩrĩrĩ nĩ ndagĩka 45 gũkinya mũgũnda-inĩ ti Matu town mũgũnda-inĩ harĩa tũrĩ
tondu ni anjiraga andu ingi ni maiguite ati maugaga 45 40 ni ndiramwira ndirawak nacio ndirawak nie na nie tondu ni ngagutwara site so ni ndakena muno ni gukora ni mukire guku Barista Garden kwega muno guku na tuoka after igongona ria ngugi riria riega so ona ni ngideigwa muno ngakenera Ngai tondu kaundu karia wambiriirie gakagacira ri ni ukuona ni hinya wa Ngai ora ni we komitire muno igongona riu ni twambire kurugamia mautungata makabuni ya Afrika ukiamba ukirugamia maundu mothe na ndiracokia ngatho muno no korwo no ariganirwo tondu akoretwo na maundu maingi na ndura understand ati mutungatiri waku ni amuhire 100,000 kuria mwayura wa Jesus wina mutungatiri wakwa your bishop na reke ngwire tondu andu ni makoragwo makiaria maundu maria matagirire ngugi ni erirwo ni mutungatiri ndu atungatiri ingi ni maguraga indo na hitho uguo akimwira riro gathie cio yo ri uguo uria werirwo ni ona bishop moye na cia guku no ene agura nigetha kugie na trust ya mwihoko exactly koguo ri ni ndiendaga kwaria muno maundu maingi na ndiendaga kugana maundu tondu ona ndona ne ongirisho igana ni na ndai kunjira na hindo ndamuri thi muto ni ndi muira atiriri kabe ukiheo indo thi wake ndage ni wahe pesa itiendaga inegene pesa ndui ciari ciake pesa ningiru itiendaga inegene nikiri pesa ndione anjeria yake ndwane yo mwathani urathime bishop Edward Mwai na ministry ya kwira thereba na apostle Kiongo na apostle Kiongo na ndamageithia haria hothe mari ni makoretwo makinyitirira ni mandaraga na kamathikiriria na ningenaga muno hindi ria twinao thank you muno mwiroreri iyo yuma by the way okay ni ngucokeria ngatho ngugi kamwe kigaka rekio nani ona no twambe kwaga kwendia mugunda turire andu aria twekirire group prophet matoi tutamahoete rutha na magitunyitirira muno ati mateithagia mundu mamuonete kamera-ini matimui na ni matinjui ni ndi macokerie ngatho tondu nao ni mandumire mbeca makinjihoka ngitora kina kwa ngugi nigetha igongona riu riagirire ithuĩ turauga Ngai wa muoyo aramurathima ithuothe aria twathire kurathima muciari ucio aria turi aciari na aria tutari ni twigwateire kirathimo kiu giothe twinakio ithuothe na ringi matire mamenya thiri nona hindi ria waheana kindu na ngoro yaku wiendeire ukarathima mundu toi ukarathima mundu nigetha maundu make magacire Ngai wa muoyo niwe ukaga kurathima we in person uguo niguo andu ingi mahana na nikionire tani ni ndageririe muno gwituma all that tondu ndamenyaga mbegu iria nguhanda haha yukagetha no ngamigetha na can you imagine wiki ino tuli githe tutiai kwa ngugi kwa Friday githe ndoigwa kiratu kiria njikirite na thaa ni mundu sumite kuria Massachusetts Ruraya America hari o mundu uranjirire kaundu kega o mundu twirораgira hari uri Ngai wa muoyo akurathima na ne kanyamo kau ni tungigugetereire Barista Garden ni guku matu twi matu na ndirera mwiroreri agitumigia tukorwo twigwaka guku ari othe mokite na can you imagine gutire mundu ngugi na Ngai anyone uri warangithia maguru make guku agaga kugura kiwanja so guku ni kundu kwega muno tutirigite guka kumuonia uria kuhana kia mbere kiria giaturehe guku muthenya wa umuthi ni nderire andu ani tuku grade fara tuoka na grader muthenya wa umuthi ndacokire ngimera ni tukwenja mai ni tugukite nigetha tumenye atiriri ni tuongereire ga space kangi kari haria kienda tumenye the level ya mai uri guthie no tukumonia haria turenda mai menjo na nigetha mamenye atiriri wacaria kambuni ingi ya kugithia nayo not in Africa bro ati guku cia muigana wa 50 by 100 50 by 100 na nigoretwo ngithomithia prophet tondu riu nakiona riu ni tawe influencer na ambassador wa kambuni ya in Africa na smart uri kuheire kabulana kau ni agithie muno ni ithuĩ tumuhete ini andu aria metugagiria Ngai ni amaigaga thi ningi mundu utacokagia ngatho ni abatie kwiragwo mbere ya andu riu ndi araheno nigetha ndakanahe kindu tuka nake na guku akani na furada ndia kuhe furada tari undu murere no ero ati ndi guragira furada ndikaba ndio watithia mundu agacoka kindu kira wamuhe agakunyarithia kindu kiu githa tungimucokeria ni metureaga riria ringi nikire ngukete njaga ari kundu twathire gucera na ndikugweta twari na utondu muiretu umwe wa muciĩ ũcio augire ati nona riu uguo muoka guku mami ndangĩtuona tũrĩ andũ akumugana
wiki imwe kimaka na nĩ ithuĩ arera ithuĩ ageni na nĩwe wa mũciĩ ũcio rĩu nĩ mwagĩũka mũtũconorithie mami ndakũgana mũndũ ũngĩ tiga inyuĩ ngĩkĩrigwo kaigwa gĩthiĩ atĩa rĩu nĩ tũkĩendia mĩgũnda gũkũ gwĩtagwo Barista Garden na gũkũ nĩ kũndũ kwa bata mũno nĩ kũndũ kwega mũno na nĩ njũĩ nĩ tũreka kũmuonia atĩ gate ĩrĩa twĩkĩrĩte gũkũ na nĩ njũĩ karinĩ gũkũ na very beautiful gate atĩ waingĩra gũkũ kuma gwatarĩ Africa gate is so beautiful na nĩ thaka mũno na mũgũnda ũyũ nĩ ũirigĩtwo na thitima wothe araũndi wothe ũkairigwo na thitima ũkairigwo na thitima na wairigwo na thitima barabara nĩ ingirĩndĩtwo no cirathiĩ na mbere na kũrutĩrwo wĩra na ũndũ ũcio ũngĩ wĩgiĩ mũgũnda ũyũ wa Barista Garden nĩ wĩkĩrĩtwo matawa ma street light koguo harĩa ũkũgũra plot yaku hena street light ĩ hau kwĩna maĩ kwĩna barabara na kwĩna thitima na can you imagine mũgũnda nĩ 50 by 100 njega o thutha wa plot igĩrĩ bara o plot igĩrĩ bara koguo handũ hothe hena barabara na ũrenderio ciringi 350 cash warĩha na mĩeri 6 ciringi 400 nĩgetha maũndũ mothe matuĩke ma gũkorwo makĩgacĩra we ũratũrĩra wĩna mweke wa kwĩgĩra kamũgũnda kana kaburoti gũkũ tondũ nginya kũrĩa kĩanda oro ũguo ũraigua atĩ haha hena buroti heanĩtwo nĩ Saimo wa Terrain Africa na tũgacoka tũkamera gũkũ kwĩna barabara nĩ mahetwo kĩwanja kĩao na gũkũ nĩ gũkwenjwo maĩ right nĩ gũkwenjwo maĩ ma borehole handũ ha gũthiĩ maĩ ma rũĩ-rĩ gũkũ nĩ gũkwenjwo maĩ kũringana na Ngai gũtũteithia kwĩna barabara kwĩna thitima na kwĩna maĩ na kwĩna andũ aingĩ mũno mokĩte gũkũ nĩgetha mĩgũnda ĩyo ĩtuĩke wa gũthiĩ na mbere so mũndũ angiuga ndekũgũra buroti gũkũ nĩkĩ na nĩngũmarikania atĩrĩrĩ prophet ũtanongerera tondũ nawe rĩu nĩ ndamenya nĩ ũthomete maũndũ maingĩ atĩ twĩ mita 800 kuma Thika Garissa Road na mũgũnda ũyũ witũ nĩ tũrigicĩirio nĩ cukuru ĩtagwo Kibandini Secondary School na nĩ twĩna academy ya day and boarding ĩtagwo Rainbow icio njĩraga andũ nĩgetha rĩrĩ ũngĩmenya harĩa irĩ woka matu-rĩ ũkũbatara tu o gũthiĩ thutha wacio ũkore mũgũnda witũ ũrabatara tu o gũthiĩ thutha wa mũciĩ wa ngabana ũkore mũgũnda witũ so na nĩ njoka ngamera atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩatũma ithuĩ tũke haha ta kambuni ya Terrain Africa atĩ gĩcigo gĩkĩ tũrĩ kĩa matu-rĩ nĩkĩo second largest thĩinĩ wa Machakos County koguo maendeleo mothe marehagwo kũndũ gũkũ tondũ kinya ofici cia mĩgũnda cia handũ hetagwo Masinga koguo take advantage ya kũgũra buroti gũkũ na kwĩna andũ tũkwenda kwarĩria metagwo smart investors nĩ mũndũ rĩngĩ ũtangĩona 200,000 kana 300,000 kana 400,000 hamwe no wahingũre smart investors account ũikagia ciringi 10,000 20,000 30,000 cigana na kũringana na ũhoti waku nĩgetha mbeca ciaku cigana ũkanengerwo mũgũnda harĩa ũrĩ koguo angĩkorwo wonaga 5,000 kana 10,000 no ũcio ũngĩhota gũcivora mweri Terrain Africa Properties Limited matigũtigĩte na thutha no ikagie mbeca icio ciothe na waikia harĩa mbeca ciaku cikaiganĩra ũkanengerwo mũgũnda wĩke na ihenya mũno nĩgetha ũke woe buroti gũkũ nĩgetha nĩkĩo tũkire gũkũ nĩgetha tukuonie buroti iria ciĩkuo namba ya Simon ũyũ wĩ haha ũngĩenda kwaria nake direct wanina Mr Simon 0713 64 22 21 na rĩngĩ ũngĩhũra Simon wona rĩngĩ ndũramũnyita nĩyo ya Simon 0713 64 22 21 wona rĩngĩ ndũranyita Simon no ũhũre namba ya wabici nĩyo 0794 35 51 61 atĩ namba ya wabici nĩ kĩ The 0794355161. Yes. Ikaya basi ndo nĩaranyita ũhoro. Ndina igora kũrĩ. Nĩyo. Taruga wega. Ndĩraiga 07 ngũgĩrwa vera kuya ndenda gũbotia. Nĩguo wega nĩgetha ũmenye kana nĩ ũrarĩhwo. Andũ kwa sama magũtigĩrĩra. Mwĩrore witũ ona wagũra broti nyarĩ. Ũrongerwo broti ĩyo na site visit every day. Kaũndũ kau ndo kwanjitĩte guarĩrĩo kĩeragai. Ena kau by the way that's true. Nĩ ũhoro wa ma. Atĩ thĩinĩ wa kambuni ya Terrain Africa wagũra iwanja 4 kaci tũkũheaga kĩngĩ kĩmwe for free. For free ũgakorwo na iwanja 5 na taitũ ciaku 5 na gũtirĩ mbeca ingĩ ũgetio nĩguo tiga icio. Site visit o uga we do it every day for free. Buroti nĩ mbeca cigana 350 warĩha na mĩeri 6 ũkarĩha 400. Smart Investors Club nĩ kĩ ũthiũka igũre thukuru handũ ha kwendia mĩgũnda ũmenya hata tondũ twĩkire mwarimũ matũrĩ ti ũrata kwĩna thukuru nĩ wĩra tũrakũhe thukuru nĩ twero hena thukuru ũyũ ndangĩheka ũhoro ũyũ ndangĩheka wĩra ũyũ ndũ kũnjikarĩra ũguo ũreciria ithe ndio tũrahena thukuru thukuru anda kũingũra thukuru ĩngĩ gũkũ matu yake na borithi nĩ harĩa
Na by the way naona shopping center ya Kibadini 800 meters kuma Garissa Garissa kuma inde ikaria the utigo 800 bito gutie kindu kingi aranyita ko ni migunda ndagi yaku ndingiguru dictator andu maikai bakimenyaga atiriri uria wi guku ni tiri wa red soil ni mwega na kurima no urime macungwa no urime kindu gigwitwa atia macungwa mbembe no they can do well ona any kind of farming ona mahua no madu wega mariko mahua mathia makendio South Africa yeah, by the way ndu irona tarinya njoreka interview we kene hiya uke wegere ka broti guku na hiya bundu tutigetie broti na tugite na extension ya mugunda haria kianda so twina broti nyingi muno na nitukwenda gucokeria ngatho cia manyabe witi customers othe no ngenda kuongerera handu ngenda broti cia kucindania ciothe cinya ni ukunengerwo nigetha ongerwo ya gatano ungienda kuriho kahora kwina mutatara ucio 0794355161 nigetha ukorwo kianini hamwe nao na no wanini na Mr. Simo nigetha umenye mitatara yo yothe turakwira nigetha uke guku Barista Garden turakwa Barista Garden ni mugunda wa mwanya muno oguo urigiceirio no karugo na thitima kwina barabara kwina mai kwina thitima kwina kila kitu na tukwiraga itikira guka guku nigetha wigirire broti yaku kawiyonera maundu macio tukwiraga aikorwo we ja bururi ni ukwenda gutumana mundu ucio okione broti na wigirire mbeca ciaku haha na ndukerira thie na mbere ambassador ti arauga Bwana Yesu aratigara na Bwana Yesu ndo kimui ndugathie kula sandika ndokibera hareru yugete ri weti ngoma ndagweta nigumuhe eki atiriri auge atiriri ateria magurite na ithuĩ na makarikia kuriha ri ni mambiririe gu submit indo ciao nigetha title nigetha title deed gituike submissive kureo correct sante title tuike submissive kureo ki no to be submitted what is to be submissive ni kunyiha ni kwinyihia togwe mararathi macio makinyie moko-ini ma so ni twamanyita abase ndora twira kerere ngairie no abwaririirie muno no tondu bendu gura mwathani ekumutara mutungatĩri mahuthagira ritwa submissive makiaddress atumia makimera atiri kuria kanitha ona mberio aria nigetha ufute nyona kandi wira ndiraruta Ngoria kuruta wira mwega ria kwenda amenya atiriri nigetha title yume ri mundu wothe ugurite ri ni arendekana atume ID yake original atume KRA pin na atume passport photo yake kabisa karia kaumagira haria na thikũ ici maundu ni mahuthire urabatara kwihuraga selfie ututumire ithuĩ tugascan wega twike ate na ni ngumathaitha ngugi ni marahurirwo ni namba eno 0784 355 160 makaga kuoya hindi ĩrĩa ũrahurirwo ni namba ĩyo ri menyaga yumite thiini wa kambuni ya Africa na irenda gugwitia maratathi kana gukuria kiuria kigie ki kana ndungikenda gukiandikwo Reno gure vacant ndio no ingirire riu andiko ndeka twendi na niambia kwandika na mawira na wengi ona webone ndari arakonfamu ndi muno thimu ona muno ahure thimu akenda kuria kumwandika ni mutuke mwandiko ni uyu why can't you just be serious even 1 minute ona thai ndari araikira wabici ona ndandu igana gwero ni eko turiro gwa ndebe ngogi ona ndakwandika ndu igana ndira gukuria atiriri thina waku ni ngu eno oiga riri kwandikwo title deed ni kimonyo kia muthukira arageria nginya munene wake brother basi maguta maria ndina mo ndi wa guthakirwo wenda gutuika mwega wenyihie wathike guku ni ugwathikani ndio ndungĩnguga rĩu kuma mahũrĩrwo namba ĩno makĩenda gwĩkwo atĩa namba ĩno wahũrĩrwo na namba ĩno ya 0794355161 ti kũnyitwo wenda kũnyitwo nĩ indo ũrenda gwĩtio kĩbandĩ no tũkwenda njĩra mbere kaindikari ndigari uri brother basi ndo oraria
Gũgũbutaĩra nĩ anytime from now. Kĩbandĩ, kabica ka passport na marĩtwa maku nĩgetha wĩke atĩa na KRA pin. Tuota ku process yaku na ihenya ni to expect by the end of the month mweri wa September nitugukorwo tukimahe taito ciao na niturageire na kaundu kangi unique na ningenaga riria mukite gucerera tondu muraugire atiriri angikorwo wi hau na ni ugurite taito na mugunda na kambuni ya Terina Africa ukagura iwanja inyakaci urirehagirwo taito yaku angikorwo urenderehwo Kenya tunengere mamu wanyu tunengere yu anko tutware kwa nyumuci nie na timu ino yako tuli mutwaragira kundu kuu. Wow, that's nice. Ni wega tuthikanie aiko ringi ni wagurire mugunda na Terina Africa na ringi rakirikia kuriha. Ni wega kumaririkania mwina we wina gathiri. Ni wega urikiri nigetha wiyire taito yaku nigetha handu hatari ni maikae na taito yaku ikara winayo nigetha maundu maku mothe matuike ma gukorwo makihutha. Thank you so much CEO. Ciugo ciaku cia mwico kuri customers yaku kumera atia? Nigumacokeria ngatho muno ndu wa gutwihoka na gutwenda uguo tuhu na ithuĩ uria wothe twamu promise-re turimikaga sure ni twahingia slogan itu ya mbere ni always be genuine ithuĩ tukorwo twi genuine ya keri profit woka kurutithania wira na ithuĩ tutithia project ĩngĩ tutekete ata tutaheanĩte taito na ikio twauga taito cia barista gugikinya Edmund ugaciona nacio tunacio na ikio twauga atĩrĩ mũndũ ũtarĩkĩtie kuriha athie na mbere kuriha na mundu ngenda okorwo ari na ikuru ti kuraihu muno tugucera county ici cia Mount Kenya ni turitwaraga taito hau na ni muri ndwaraga. So thank you so much tugacokeria ngatho cia manya muno ringi namba ya CEO Terina Africa direct ngenda kwaria hamwe nake 0713642221 ungenda namba ya uyu randikana nake brand ambassador utari uracaina marwa na nirandikana 079435615161 nigetha ukorwo ukithina mbena njira njega. Thank you CEO guku ni kundu kwaga muno cera uke nigetha wone migunda ire Terina Africa tukira ukabiyonere aikonduri Kenya tuma mundu ukione broti na twike ni hinya nigetha mundu egire na kafroti uku ate munene heno ndukirikiririe ndogu ati ngukuongerera mushara riu kuma haha nitwakira muno tondu auka guku matu and working with this company ino ya Terina Africa because ni kambuni itari yatwika ndwi undu rathi handu rwintania na andu wigwa andu mokite gucakaika ne matunyetwe indo so thank you for being genuine tondu ona ndio rarata kuma America UK Germany majiraga Saimo iza ni tugurite migunda wake na tuonete ngai wake ni ngai mwega na ni ngai ureka maundu so ndina maundu maingi ngiuga no tugire ngai arathime andu aya na mahe mbeca moke magure boroti oru matuko matanathia yes twacokerie Bishop Mwai Bishop Mwai ni nguka kanitha-ini ni cokia ngatho ndu wa gukorwo ari customer witu ni ngumubuta ira mungithii uguo manager icio murathie arehire ukira CEO but anyway thank you so much Bishop Mwai na Apostle Kiongo from Jesus Wina haria Ruisambu tondu wa kurugama na ngugi ndari handu hega kwaria ma and ngai aramuthira mura chip in aneta hunjingi ngina gwa kameme gwibanga no nyuno nyinyi ngai arahuthirira murarugama nake no twage maundu maingi no tugwatiri ngai angikona uru mbere yanyu akamwehereria ngai wa mwa murathime gito brother basi daitu ni arahoya ndukihoithie twandikire kamundu kahonoku uyu uru rena guo ndiame akane mukamahitanitie iga ne atiriri we ndiro andu bakidiscuss kamundu kau turandikire ka brother basi ndari kahonoku no kare ni urera tia kweheria horo we karibu sana man of God yetuhoere tweterie kirathimo na ithuĩ tukenagia ona gwitikira guka guikanagia na ithuĩ no getikira kuminguri no sometimes I mona tukimake fun ha makora tutara ko respect we are good friends and then we toginya tugekagira maundu serious I know let us make it easy tuhuthirwo ni mutu nigetha tuhuthirwo ni muturire exactly ta imagine ko njukire atiri bishop ndana ndina getagwo skinny ko njukire na githuti haha na Bible riu ndona mugitho tungiragura guoya ti andu ega andu metukanitie but sometimes tondu igata umenye ni wira gukinya maundu maitu karega gutwira maingi ona ti umwe toyu Yulia
haria rukireire ndeho rurikiire no ni thiagera mwathani sorry maya wanyonia na rwaheirwo mahitia bakatuikira kombumburira mbura eni tugithina ukumuna biu gia kiumbura kambirwa eni akigwa mutumia ucio ndo ndikirajenda kuthia kumuthukia ngoro kwi maundu ngua ngona ndigutiangia na maundu ma mundu tondu nake no anyendete muno ndukiuga atira ino ndakuma thiiri ngai magie mbere makinyire mutumia ucio na ni mutumia miaka 70 ambire akigwa thi ona mahoi mutumia ahoi maitho akiferika serious aserekeire thi ahoi ranyitite kahari kanyite kahari mutumia ucio ari murathia akagwa agithia horerekeire ndukiuga kamuria ati niki na niki araheraga iga Keire ndara mehia wa kahari wa kiro wa kahabu wa kiro wa kahabu Ngai akiringika aigire ndira nduba akiuria riri Ngai atiriki na niki giatuma gwe akiuga atiri arora kahari ndarona kindu era mundu gitwaitavire munabii akirikia show ndonaga atiriri na ni munabii onake ari anabii ndio akahari mutumia uyu cameraman me haria golden palm ati uri rathia arorete kamera arathi agite inya ni mwele uri nyitete makirikia curi agituika gitumumu ndarona aigaga ndirona ni kindu ndiranyita igwoko munyinukia akorio niki ni mwanake ucio maundu maria atitikaniti Beye bara mera mwana ucio ri ni mwana munino maundu maria are namo Ngai araguteithia othe ndi boagira ndi buri ndigagirira omwe ona Steve ndio nake Steve ari na maundu make ma mwanya riu Ngai andeta ndi munyitirire tukiroho tuhoere keu mukato maundu macio ti mauthu beye wahota kubohera nayo ukirikirire bori kwaria maitho-ini ma mundu ti undu mundu ana athiite kumba mundu retwamuria riki kiwoni niki kiwoni ratwirire augire hindi undu icio ngari okuru Raivanjira ati mundu okire interview ati ainuke gitumumu ndarona na ni kari wa sababisha maundu macio uri ati kari gikio ni mwanake ucio mutumia munabii uguo ona tika hari muru ni rekethereria muthikiriria na mwiroreri mundu uri utari wona kahari ri na niĩ rĩu ndirauga hakwa ri kana uri tuigua comment ri othe mauga ni kanda nungaru ni kanda njega na ndere tutarutwa thenge na no ongerora ri kina video wekite wake muhure ndauga niĩ kahari na wanunde ndegwitukania na mutukanire wa muthemba ucio riu koguo ri inyu murauga kahari ena mahiti ena mehia ndina ire tu kanitha-ini kugikorwo ni andu athie na maundu ma muthemba ucio ni agire mwitu kanitha-ini na meke iki wa kanitha ni mehia kahari onetwo na of course ni mehia manyitanite gutigire gwithia munabii nawe kwaria munabii arakunyita uguo uragitetera muiya kiranjana na andu aragithi kwariria cia kari gakanjwo gukanjwo kana ga nduma ha mbere akirikirie kuona ima interview athira na kuu eti raini ya kahari ni maitho marora no kunyitete oro hari nduranyita akoria ati na niki gituma mutumia oya gwe kai ni ndikwaria citendo cia kari arika mutumia uye kwa abia ku ruri akire ambire kuthigwithamba na mai uthio nigetha mai ni matheragia maitho nigetha hote kuinuka kwao kai ngimenya he kindu na hiya tangiata kuga gakuri kahari kuri maundu agika tutoi mbizia no mai kiti maundu ati ningi angikiro mo ni egwakona iki makiria ana Ngai amwiguire thara muteithie tondu riri tuhoere prophet ndie ndahoya ndikanagwe ati ndikaraini yake ndiroya tondu no gukorwo wi kuritu muno ni twagukumia Ngai tondu ni utwendete Ngai wa matu-ini ni wega Ngai tondu wa uria utwendete Ngai the witu thengi tondu wa channel no mwathani waturehire mwathani tukenaga tukari na stress Ngai wa matu-ini twahoya mwathani tondu wa ithe witu project na barista Ngai wa kigongona ithe witu ni twiguku matu muthamaki wa thamaki ni tukwendete Ngai tondu wikite maundu ma kugegania ni uheanite ithe witu brought ici guku barista muthamaki mwega twacieteria nguri icio itigarite Ngai wa matu-ini thank you for the new extended project my father tweteria andu a mwathani mundu utaritiri egire na tiri aria mekenya na aria menjaga Kenya mwathani umekire wendo na murigo nigetha moke magure boroti ici Ngai wa matu-ini
na rä mwathani tondu gukoretwo mweri mugima kwina mihango miingi muthamaki mwega riu twahoya ithe itu rugurie project na muthamaki nigetha andu moke site nigetha megire na broti tondu we wi mwihokeku muthamaki mwega nyu kwina mathina maingi muno ma mbeca mothe no ni ati customer a broti ici ngai matikwaga thiini wa ritwa ria Jesu twarathima project ino rita ria kiari muthamaki mwega tugitia favor tondu wa broti ici muthamaki mwega andu a mwathani marathime mundu endaga kwigira ngundu ngai ithu ndakage rita riri ngai uheane mbeca cia maundu mothe muthamaki mwega twarathima eroriria matwendete page na gwa Karanja muthamaki mwega rathima gwa Karanja mwathani no mwikite maundu mega mwathani umuthirie prophetically wauga we are rising to a new level ne twagwitikiria ngai maundu maria megwika kimera giki ngai matire meko ni mundu wa thi we appreciate and we recognize you because you are God ne twenga ni rathi gutwambarani na gutuhotanira bara the jobless people nathi kumahe maira ma kugocithia ritwa riaku aria ro nathi kumahonia aria makinyite mwisho nathi kwambiriria kiambiriria kieru we cover this project with the blood of Jesus ne twikuri andu endi ingi a migunda mwathani ona mari thiini wa matu but we pray for Barista to gain favor in the name of Jesus mundu othe kuigwa ritwa riri ngai ari ende noki egire na handu mwathani ni undu wa ugoci wa ritwa riaku ngai twarathima CEO twarathima director othe ngai umeke maundu mega mahithe kuria matangeno ni thu cia mioyo twarathima kahari twarathima rungata ino ya muhirega wa Ibrahimu ro mwikaigana na Kamau marathime ngai meke wega ngai ngomana na merire ma ngoro cio mwathani kira matari ngai witikire kumahe na tondu no andu anini ngai uturio wanake wao ngai wa kigongona mamenyagirire matikano na na matikana hingicwo mwathani tondu mema mabataro maingi mwathani mahingagire tondu we ngai mwihokeku ni ndagutia muthamaki wa thamaki tondu ithe itu ni kuri na ndu gwika muthamaki na utongo tumweri wa kenda ngai wa kigongona ni njui kwikira thimo giguciarwo mwathani ni njui kwirathimo iguciarwo nyingi muthamaki tondu namba kenda namba ya delivery ni twendrathi kwamukira irathimo ire guciarwo mweri u ngai twe connect na grace no thini wa etwa Jesu Kristo mundu othe na mathire na maciro muhotanire bara ciothe ando maigane no maturi no mamenyagirire ndarathima staffs all the in Africa mekega no mamenyagirire mwathani matuike submissive thini wa kambuni na kambuni ni kuraihu ni undu wa ugoci wa ritwa Jesu Kristo ni njuke ni ukuigura ngina mirango ona ndungata ya kusio nigetha haibe nigethi UK athi America athi nigetha kinyire customer ama maguragira ngai ni undu wa ugoci wa ritwa riaku ngai ndagutia mwathani tondu ni kana ukuingia thiini wa ritwa ria ngai ithe na Jesu na roho kuna gucokia ngatho amen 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 thank you so much turana hindi wengi